Kwa kisiasa itakuwa huyu, sivyo? Muthia seneta wa Baringo Gideon Moi uria ni murio wa mutigaire mzee Daniel Toroitich arap Moi ni araniriirwo ari we ugutongoria family yake ari gutua matua matiganite ma kiuteti na itua riri ria family ya Moi rigikinyia muthia ciuria iria cikoretwo cikiyumiria cia no okwerera muthigi kuma kuri mzee Moi nyumba-ini yake. Nitashika and I'll do my best na nitajaribu. Kugathikirwo uigiririki uyu gukite ihinda-ini riria uteti wa Kenya uthiete na mbere na kuhiuhia ciande, na umwe wa maundu maria Gideon aratanywo gukinyaniria ni gutigirira mugambo wa nyumba ya Moi ni wathii na mbere na kuiguika uteti-ini wa bururi. Kiuria arinekana hihi Gideon ni agwetiria haha. Gideon ni aranjiririe kwendwo ni andu ati ni mundu mwinyihia no ahote kwinyihia koguo kuri andu riu maramurora gukira uria maramuroraga, na Gideon mugambo wake ni ukuhota kuiguika na mugambo wa family ni ukuiguika. No ririkane bado kuria kwao Raymond bado ni member of parliament, koguo hatiri hindi mekurigana. Uigiririki ungi uria ungetheire Gideon Moi ni wa gutigirira kiama gia KANU kiria mzee Moi aturite ari mutongoria wakio ni kiariuka weru na gucokia riri wakio thiini wa icigo ciothe cia bururi wa Kenya, na ungetheri munene ugiuka gukiringithanio na ati ciama cia kiuteti iria ciri ku ihinda-ini riri cire na ngumo nene. Kiama giki nikio gikuru muno, koguo mangiandika history yao, it's a very rich history, no mahote gukinyira especially riu generation iri iroka to muhaka riu mari uhoro wa andu aria mena miaka 30 kwambata, no andu acio anini ri andu aria matari na ng'ano cia ati KANU ni yekire kana KANU yari ri no mahote kurora Moi na murorere ungi na ma identify nake na moige atiriri uyu ahana tari o umwe witu. Muthenya wa ira munini wa President William Ruto uria umite kaunti-ini ya Uasin Gishu thiini wa gitaro kia Rift Valley ni araririe na njira ndikiru wigie urumwe wa gitaro giki, miario ino ya Ruto ikionania ndumiriri ya kwenda kwihanda ta muthamaki wa Rift Valley, na kungikinya ati Gideon Moi ni akuiguika uteti-ini wa bururi ni agutanywo kwamba gukindira mugambo wake mwena wa Rift Valley. Hihi ari na mayo ma kung'ethanira na Ruto? No riu ririkane riu DP ena mundu mekurwa nake kana Ruto riu ena mundu mekurwa nake magicaria kura, na ndukae kuga ati Gideon ndekuona kindu. Gideon no ekuona kindu na no ekuona wafuasi. Uguo tweterere ati Rift Valley riu ni haria yeragwo there is a rift in the Rift Valley. Gaturu kohoro ni gagutigirira ati uthamaki wa bururi ni wacoka moko-ini ma nyumba ya mzee Moi, na Gideon Moi ni onanitie mito ya kuhitahitanira giturua kia president mwaka wa 2022 agitanywo gukang'ethanira na Ruto na hihi mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gatagati ka nyoteri angi. Kiuria kingi ni gia kana Gideon ari na uhoti wa guthaka karata gake ga kiuteti wega na gukinyaniria matanya ma nyumba yake. Riu ni aheo manto aikare thi na andu ona akoro ndakarugama president 2022 riu ririkane iturua ni nyingi no atuike deputy president in readiness yao kana tuika president no uthamaki no muhaka gacoka kwa Moi going forward. Kuringana na unduire wa ruriri rwa Kalenjin, Gideon ndarafatine kuruga muru wa nyina uria mukuru na uria nowe mubunge wa Rongai Raymond Moi, no gukerikana ati nyumba ino ni iraiguanire kunengera Gideon muthigi. Ataramu wake uteti makiuga ati Gideon aye gukorwo atari na mbica ya muteti muhiu, no aria magukorwo thutha wake makimutara maya gutigirira ni akinyaniria maya mothe no iratu cia mzee Moi ciaya kumunenehera. Hatiri mundu utigarite okaiyuri iratu cia Moi. Moi will remain Moi. Kwa ihinda riri bururi wa Kenya uguthie na mbere ona gweterera na kwirorera maundu uria maguthie makigariuraga uteti-ini, na hihi kuona kana seneta wa Baringo Gideon Moi ni agakinyaniria maria etereirwo na njira nene. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri.